Arabu ndĩ njĩra-inĩ harĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩra thimũ makanjũria korwo cereirwo ha. Harĩ arutani a kuma thukuru ĩtagwo Nairutia Primary and surroundings hau ũguo nĩ mekwendaga mũno ngorwo nginyĩte nĩgetha maigue ũrĩa nguga. Koguo no ndĩmere nĩ ndakinya na mamũkĩre ngeithi citũ. Arabu othe arĩa macokire mathukuru, tondũ ciana nyingĩ nĩ icokire mathukuru, especially cia primary. Ciana cia private nĩ icokire, ona ciana imwe cia day school, cia secondary nĩ icokire. Ndĩmere mathiĩ na mbere kũnyitĩra harĩa mũndũ arĩ. Na rĩu nĩ njũĩ wega biũ, tondũ nĩ twaigua chairman nĩ agweta kana eka appeal harĩ andũ a KUPPET, tũmenye atĩ hena investment nene mũno ĩkĩtwo nĩ arutani acio na mathukuru na thirikari nĩgetha gũtiriha gĩthomo kĩa form 4 mwaka ũyũ. Na rĩu rĩrĩa tũngĩkorwo twĩkĩte macio mothe rĩ, nĩ wega tũcayanĩre. Niĩ no ndĩmorie o kĩũria kĩmwe na ngĩmageithagia, ndĩmere arutani, nĩ njũĩ wega biũ Ngai nĩ amwendete, tondũ na inyuĩ nĩ mũrutaga wĩra mwega. No nĩ wega biũ ona tũkĩrwagĩra haki itũ tũmenye ciana ici cia form 4 cireka KCSE, onacio ciĩna rũciũ rwao. Tũmaiguĩre tha tu, tondũ nĩ njũĩ tũthomithagia na passion. Kaba thirikari, tondũ nĩ ndĩramenya already, nĩ ndaigua ũguo chairman a Nyũtũ agweta, ĩyo nĩ appeal njega mũno harĩ Dr. Nancy, minister, na arĩa angĩ concerned maikare thĩ. No ririkana hingo ya mafuriko, no ririkane ũndũ wa makirie andũ mũno, itua rĩmwe rĩatuirwo thaa 6 cia ũtukũ na gũkĩrwo rũciũ andũ matigathiĩ thukuru, na gũkĩhanĩka ũguo. Koguo nĩ njũĩ wega biũ ona ũmũthĩ, according kũringana na appeal ĩyo yaheanwo nĩ chairman wa education committee, no iga ena limitations ciake. Arĩa concerned, ona ithuĩ tũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki na tũrore ciana citũ na tha. Mũcemanio wa ũtukũ ũcemanio, tũcine maguta marĩa meragwo midnight oil, na nĩgetha rũciũ ciana citũ cikorwo cigĩthiĩ thukuru, especially ciana cia form 4. Imagine mathukuru, board cika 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 cikahe arutani hinya nĩgetha mathomithie ciana, nĩgetha ihĩtũke, nĩgetha ciĩke maũndũ mega. Rĩu tũngĩũka kũbacia harĩa tũroka kũrĩkĩrĩria rĩ, no hakorwo hetarĩ hega. Koguo na ngĩmũgeithagia arutani aitũ, no ndĩmũrie ĩko no mwĩtĩkĩre kunanĩra njũng'wa, na kũngĩkinya maũndũ marĩa mũkũiguithanĩria matikahinga rĩ, kaba ũhoro ta ũyũ ũke January tũrĩkĩtie kũrĩkia na kĩgerio kĩa form 4. Okay. Tũgĩthiĩ he seneta ndagĩtarĩ, tondũ nĩ waiga kwĩna thukuru icokirwo o, na nĩ waria ũhoro wĩgiĩ thukuru cia day school, na nĩ waria ũhoro wĩgiĩ maybe private schools. Tũngĩamba gũtigana na private schools hanini, aya day school, aya a thĩinĩ wa day schools mathiĩ gũthomithio nũo arĩa mathire ũmũthĩ? Nĩ thengiũ mũno. Nĩ ũkũiguĩte harĩ mũndũ ũkugĩte ciana nĩ ikũrorwo na ciakinya mathukuru-inĩ. No tuge atĩ ciana rĩmwe ciĩ thukuru nĩ afadhali gũkĩra ciĩ mũciĩ, tondũ already nona onakuo kwĩna governance structure ya ciana. Nĩ maramenya actually no mambe kũrũgamĩra, mauge kamũira twetereire arutani aitũ macoke rĩ, reke tuone ũrĩa tũngĩthiĩ. Na nĩho ndingiuga rĩrĩa kwarehetwo structure ya governance mathukuru-inĩ nĩ yarĩ na gĩtũmi, na nĩ ta kĩo kĩu, tondũ ciana ici ciakorwo ciĩ mĩciĩ na aciari matirĩ kuo, ciothe nĩ iralose. No ciĩ thukuru rĩ, thukuru imwe ciĩna library, iria ingĩ ciĩna maũndũ ma ICT, no cihote gũthoma namo ma prefect manyite ũhoro. No njuge tũtigakinye mũthenya wa gatatũ, that is on Wednesday, arutani aitũ materitwo nĩ KUPPET macoke thukuru. Koguo KUPPET, ona niĩ ndiramwĩra ta policy maker, no ndĩramũria hana mũciari na hana ũmwe wanyu mwarimũ, ndĩmwĩre atĩ reke tũrore ciana ici citũ na tũigue tha ũguo nati marekire. In fact, ndigwĩciria nati maraheirwo maũndũ igana kwa igana, no marakirie marauga atĩ twana ta aciari rĩ, nĩ atĩa tũngĩka? Reke twambe tũrũgamie haha, no tuone ũrĩa tũkwĩrĩrwo. Na thirikari tũmĩre atĩa haha? No kũmĩthaitha. Ndĩmĩre atĩ andũ merĩrwo kaũndũ reke gakahingaga, na nĩgetha maũndũ maya matikae gũtũkora, tondũ wona twaigua kaũndũ nĩ gagwĩkwo na gatikũhinga, thĩna ũgoka, na nĩ kaba tũkĩanjia thabarĩ tũgakorwo na tigiti mũiganu. Tũrĩ hau ndagĩtarĩ, na ndĩrenda o ũguo ũroiga arutani maigue tha, na I support you 100%, no tondũ twĩna mũndũ ũmwe ũkoragwo kũrĩa gwa thirikari, nĩkĩo ndĩrenda gũcoka thutha hanini. Mheshimiwa Nyuto, kaĩ thirikari ĩno ĩtarĩ thayo? Nĩ tondũ arutani nĩ maheanĩte notice mbere wiki cigana ũna, na ũguo ti ũndũ mokĩra ũguo moiga tũtigũthiĩ rũciũ. Na ũguo ndagĩtarĩ arakiuga arutani maigue tha na support, kaĩ nao maroria atĩrĩrĩ, kaĩ nao thirikari ĩno ĩtagĩkoragwo tha na ciana citũ? Nĩkĩo niĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, bwana Kĩhumo, kunanĩrwo njũng'a, tondũ ndĩreciria thirikari no ĩkorwo ĩna moritũ ma mbeca, tondũ tũrĩa tũkwambĩtie kuga nĩ finance bill nĩ ya mbeca. Na koguo thirikari rĩu nĩ mikakati ĩroka na mikakati ĩngĩ ya kũmenya kũrĩa mbeca ikuma. Ah, no rĩu rĩ, Mũgĩkũyũ augaga Mũgĩkũyũ na Mũkabi mangĩaririe rĩ, matingĩarũire. Koguo njuge nĩkĩo o ũguo ngwambĩtie kuga harĩa kabere, andũ maunanĩre njũgũma. Arutani moke makĩrwo nĩ TSC, makĩrwo nĩma nĩtwarĩkanĩire nĩtũkamũnengera kĩna hĩndĩ ĩna. No rĩu rĩ, nayo situation ĩrĩa yacokire ĩgĩtũkora rĩ, tondũ kĩro kĩa ũtukũ nĩ gĩũkaga rĩ, ta kĩu kĩa finance bill kũgũa rĩ, nĩ gwakĩgĩire thĩna ũyũ. Na ndĩreciria nĩ mĩario ta ĩyo ĩraririo gatagatĩ ka KNUT na TSC. Rĩu koguo rĩ, nĩ majadiliano eh? Na gũkĩragwo nĩ give and take. Koguo rĩ, hihi makĩrwo atĩrĩrĩ, no twage kũmũne kĩna ihinda rĩrĩ, no no tũmũne kĩna hihi kĩndũ kĩnini thaa ici, kĩu kĩngĩ tũkamũne hĩndĩ ĩna maũndũ magagĩra. Tondũ kwaria ma thirikari ĩna moritũ ma mbeca na maũndũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo, kuma especially kuma finance bill yakĩgwa. Na no njuge, na niĩ by the way nyitwo wega mũno, ndirageria kuga atĩ arutani matirĩ na kĩhoto gĩa gwĩtia indo ciao, cia gwĩtia, gĩa gwĩtia I mean, kĩhoto kĩao. Kĩrĩa njũĩ, kĩrĩa kĩratũma ndĩrauga ũkunderu wa mbeca guo nĩ njũĩ wĩkuo, tondũ ona ithuĩ, ona budget itũ nĩ yatuĩkire reviewed. Kinya budget cia committee ciothe nĩ ituĩkĩte slashed. Ona ũhoro wa travelling, rĩu nĩ ũhoro ũkũnyiha mũno kũrĩa kinya kũrĩa mbunge. Na koguo maũndũ mau maroka tondũ wa ũkunderu wa mbeca ũrĩa wokire as a consequence ya finance bill kũgwa. Koguo ngwĩciria kĩrĩa ndĩrenda gũcokera nĩ atĩrĩrĩ, o ũguo ngugĩte rĩ, nĩ gũikarwo thĩ twĩrane atĩrĩrĩ, na ti, I mean, KUPPET makĩũrania ciũria icio ũroria, kaĩ inyuĩ thirikari mũtarakĩona nĩ mũbataire mũtakĩrĩ tha ũguo ũrauga ndĩkĩetere ciugo ciaku. Nayo thirikari rĩ, through the TSC ĩkĩmere tiguo twabangĩte, gwathũkĩire haha na haha, ma converge handũ, tondũ at the end of the day kĩrĩa tũrenda nĩ mũgomo ũthire na arutani macoke cukuru. No mũgomo ũtanathira no mũhaka andũ maranĩrie. We nĩ warĩ ũhe kĩna ndwaheire, nake ũyũ mũheani akĩmwĩra atĩ ndingĩahotire gũkũne tondũ gwathire ona na noguo gũthiaga ona rĩ ona gũthiaga gũkinya ũthoni, no negotiation icio ciĩragwo ithuĩ mũirĩtu witũ rĩ, tũrenda mbũri 30 na cigana ũna. Magakiuga ithuĩ tũtikĩregete na wagũrani. Mbũri no tũkũrehe, no tũtikĩrĩ nacio ciothe ndagĩka-inĩ ĩno, tũkwamba tũrehe iria twĩ nacio, no mũirĩtu mwambe mũtũhe twambe tũthiage nake, na no tũgũikara tũgĩũka. No negotiation ta ĩyo actually ĩbataire ĩkwo. Tondũ nĩ njũĩ maũndũ ma gũkundera kwa mbia, maũndũ meho na nĩ tũmabirĩte. Ona ũguo ndagweta, ona budget cia mbunge na kũndũ guothe nĩ nenge na irengetwo na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Koguo no kwaria kũrabatara kwaria. Ndagĩtarĩ, ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya tũrathiĩ na mbere na kũmamũrĩka, kũrĩ andũ maroria na me concerned nĩkĩ gĩatũma ciama cia arutani ciarie na mĩario tofauti, nĩ tondũ nati nĩ ĩretĩkĩria gũcoka, KUPPET nĩ ĩraregire andũ ao makorwo magĩcoka, na gũkoneka ta kwagĩa na ndũgamano na thĩinĩ wa ciama ici, na ta kũrĩ kĩmwe gĩtangĩhokwo kana ta kĩrĩa kĩngĩ nakĩo kĩrenda mũno. Nĩ thengiũ mũno wa kĩhumo, na ngũcoka ona gĩtĩo ngwete ũrĩa senator ekugĩte, tondũ nona rĩu niĩ ndĩ maũndũ-inĩ ma private, ndingĩthiĩ into details maũndũ ma KNUT kana KUPPET, no maigue hihi ta ndatuĩka self appointed na hihi mone ta ndaria ũrĩa gũtarĩ. No no njuge atĩrĩrĩ, rĩu tũkĩrora kũringana na structure yao, KUPPET mena ũtongoria wao na KNUT mena ũtongoria wao, na rĩrĩa magayũkanire, ngwĩciria magayũkanire no ũndũ wa gũkorwo aya mena caliber ya ciana iria mararora kana arutani arĩa mararora, tondũ no harĩ na a primary na harĩ a secondary, no haha hena kana kageni gatarĩ karamenyekana harĩa gegũkorwo, gaka gagwĩtwo JSS. Koguo rĩ, rĩrĩa tũrauga KNUT na KUPPET, no njuge Kenya National Union of Teachers, kwĩragwo wanaruona anarũmenya. Andũ acio nĩ wamenya mĩaka ĩrĩa manakorwo mbara-inĩ, maneka maũndũ manene na manahiũrio na maũndũ mangĩ mageka atĩ. Koguo no njuge haha nĩ kũgeria o gũteithia tu andũ a KUPPET na gĩtĩo, na nĩ tũra respect leadership yao. Ĩko no moe plan ĩrĩa ĩrahũthĩkire nĩ KNUT, no hakorwo hena wega makĩria. Ngacoka ngauga tondũ nĩ tuona maũndũ mangĩthiĩ rĩ, andũ a KNUT nĩ njũĩ nĩ mendete ciana, Andũ a KUPPET nĩ mendete ciana. Ĩ makorwo rĩu mena leadership ĩyo ĩ, macoke makinya harĩa igũrũ rĩ, magĩe na nyamũ ĩtagwo apex, ĩrĩa marĩkoragwo magĩtua matua na magacenjania ideas me hamwe nĩ ũndũ wa rũciũ, tondũ nĩ tũrona atĩrĩrĩ, hena kana karamanyitithania. Kana gaka gatirĩ primary na gatirĩ secondary. Rĩu tuoe advantage ya junior secondary, although junior secondary nĩyo ĩna thĩna ũrĩa mũnene makĩria. Na o toguo twagweterwo nĩ senator, ciana icio ci junior secondary ciathiĩ prime, ciathiĩ grade 7 na rĩu cirĩ grade 8, nĩ cierekeire gũthiĩ grade 9 mwaka ũroka. Arutani arĩa matũmirwo grade 7 na arĩa angĩ magĩtũmwo nĩgetha manyitĩre nginya grade 8, nĩ tũrerwo matirĩ marandĩkwo na ta arĩa angĩ. Na hingo tũrĩgĩte kwaria tũkiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo. Koguo ũrĩa tũngĩka haha rĩ, no tũtuĩkire tarĩ gũtara tũratara thirikari, tũkĩoyaga cognizance atĩ kwĩna ũritũ, kwĩna moritũ maingĩ. No rĩrĩa kwĩna arutani marathomithia thukuru ĩmwe na mwarimũ ũrĩa ũthomete makĩria, tondũ nona rĩu aya nĩ andũ entry yao mena degree kana diploma, arĩa angĩ nao nĩ P1, andũ aya no wone atĩ no harĩkorwo hena ũritũ. Koguo rĩ, nĩ ũkuona rĩrĩa matuĩkire mandĩkwo na contract, na igoti rĩgĩcoka rĩkiuga contract ĩyo nĩ irigo, hakagĩa na thĩna. No tondũ nĩ marĩirio na magĩtĩkĩra, nake raisi akiuga kĩndũ kĩa bata mũno, akiuga no korwo finance bill nĩ yagwa rĩ, arutani a junior secondary acio meragwo ngiri 46 no nginya mandĩkwo. Na no njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ statement nene ta ya president. Rĩu kĩrĩa kĩngĩbĩrwo president wa kĩhumo nĩ arĩa mara implement ũhoro ũcio, tondũ president arĩtie ĩyo nĩ declaration. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, arutani a junior secondary arĩa tũtanamenya kana marĩ under KUPPET kana marĩ under KNUT, acio nĩ mabatiĩ kũrorwo in a special category. Ta rĩu rĩ, itanarĩkia haha nĩgetha ndikariganĩrwo rĩ, mwaka ũkĩte wa 2025 tukagĩa na kĩrathi gĩa gatatũ, na angĩkorwo tũtirĩ tũraigania arutani na no tũrateng'erania na gũkũ rĩ, nona hena thĩna. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, hagĩe na o toguo tũrauga andũ maunanĩre njũng'wa, tũmenye kana ciana ici citũ no cithiĩ cigathomere existing secondary schools, tondũ kũu kwĩna infrastructure, kwĩna arutani na kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ. Tweherie mũrigo ũmwe mwena wa thirikari. Okay. Thank you. Na kũringana ndagĩtarĩ wa njohi, ngwĩciria ona kũu rĩu secondary school gũtirĩ na arutani, tondũ naigua nĩ merirwo KUPPET nĩ maugire gũtirĩ na mathomo. No tũcoke hau uma na senator, andũ aya JSS, o toguo ndagĩtarĩ arakiuga, rĩngĩ no makĩrĩ uma mateteri, no KUPPET ĩyo nĩ demand ĩmwe ya iria menacio, na marenda arutani aya makorwo makĩandĩkwo wĩra on permanent and pensionable basis, na matigĩrĩrwo atĩ onao nĩ matiritwo ta arutani arĩa angĩ. Na ũmũthĩ nĩ ngũiguĩte, ngwĩciria nĩ minister akiuga atĩ ona ndeto ciĩgiĩ arutani a JSS itirĩ rungu rwao. Kaĩ matarĩ na kĩhoto gĩa gũtetera JSS? Kaĩ matabatiĩ gũkorwo makĩheo wĩra? Thank you. Na ngwĩciria kĩhumo membership ya trade unions, maita maingĩ mũndũ atuĩkaga member atuĩka andĩkwo on permanent and pensionable basis. Na ngwĩciria nĩkĩo hihi arutani acio a JSS matarĩ maratuĩka kũjoin either KUPPET kana KNUT. No njuge nĩ wega maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ thirikari namo tũgetĩkĩra kũmauga, tondũ nĩ njũĩ kwĩna allocation, onako finance bill nĩ yagũire, tondũ nĩ bill yagũire, ti budget yagũire. Nĩ njũĩ kwĩna allocation ya kwandĩka arutani acio a JSS on permanent and pensionable basis, na thirikari nĩ committed. Ndĩraiguire chairman wa budget, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, akiuga handũ, ona kũndũ ndamuoneire TV-inĩ akiuga handũ, nĩ mũhuhu andũ arĩa maraiga atĩ arutani acio matikwandĩkwo na Message Treasury nĩ badi nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makiuga gũtirĩ na mbeca. Na Rĩu ndeto ĩyo ĩkarehe kĩriga mweciwa na inyuĩ rĩu rĩ, onakorwo gũtirĩ na mbeca rĩ, kana BBG ndĩratwarana na no no kĩrĩa- no. Onakorwo gũtirĩ na mbeca rĩ, rĩrĩa waigua gũkĩrwo gũtirĩ na mbeca rĩ, ti kuga ndingĩenda ruga yakwa gũtirĩ na mbeca, ti ruga njega. Ruga ĩrĩa njega nĩ kuga kwĩna ũkunderu wa mbeca, tondũ thirikari ndĩrauga atĩ ndĩrĩ kĩndũ, atĩ ĩngĩinamanio ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩona. Kĩrĩa harerwo nĩ atĩrĩrĩ, indo na indo cia thirikari ciũnganagio oro mũthenya, tondũ ta rĩu rĩrĩa wathiĩ wekĩra ngari yaku maguta, harĩ mbeca cirathiĩ gwĩ thirikari direct. Rĩrĩa ũrahũra gathimũ Harĩ na mbeca irathiĩ gwĩ thirikari, koguo thirikari ndĩagaga mbeca, kĩrĩa yagaga nĩ mbeca njiganu. Na rĩu mbeca, rĩrĩa mũndũ ena ũkũndĩru wa mbeca, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo priorities, na nĩkĩo ndĩragweta ũhoro wa kwandĩka arutani acio a JSS acio mandĩkĩtwo ta interns kana tũmete interns. Ũhoro ũcio nĩ priority ya thirikari, atĩ o tũbeca onakorwo mbeca iria thirikari ĩkuona ti iria nyingĩ yeciragia kuona, no kĩrĩa kĩnini ĩkuona, ũndũ wa mbere kana ũndũ ũrekĩrĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrĩrwo mũno na ũgĩthingatwo mũno nĩ kwandĩka arutani acio a JSS, tondũ na ndagĩtarĩ wa njohi nĩ agweta kaũndũ na twĩna challenge na nĩ tũkoretwo tũkĩneo assurance as a committee nĩ TSC. Ũmenye rĩu ningĩ bado no tũrenda arutani angĩ a JSS, tondũ toguo ndagĩtarĩ wa njohi agweta, rĩu ningĩ tũrathiĩ grade 9 ĩrĩa ĩtararĩ kuo mbere. Koguo tũgũkorwo tũkĩbatara arutani a grade 7, arutani a grade 8 na arutani a grade 9, na already arĩa mararĩ kuo matikoretwo maiganĩte gũthomithia grade 7 na grade 8. Koguo nĩ kũrabatara bado kwandĩkwo arutani angĩ. Koguo tuge thirikari na nĩ twa assurance ĩyo kinya nĩ mũgathe president atĩ yure kana ĩkĩe, arutani acio nĩ mekwandĩkwo on permanent and pensionable basis, na nĩo mekũneo priority. Na harĩ ũmwe ũrandũgamĩtie handũ ira, twĩ kũrĩa Gatanga kũndũ gwĩtagwo Gĩtuamba, ndĩramwĩra ndeto ĩyo ona as a committee nĩ tũramĩ support mũno, tondũ ona ti natural justice kana ti kĩhoto. Niĩ nĩ ũranyandĩkĩte na kĩbarũa ĩkandĩkĩre intern, no ũkandiga ũkoya mũndũ ũngĩ ũrarĩ nja ũkamwandĩka on a permanent and pensionable basis. Niĩ ndĩragũtungataga rĩ, niĩ ũkandigwo ũtanyandĩkĩte on a permanent and pensionable basis, no waruta mũndũ ũtararĩ mwandĩke nĩwe woka wamwandĩka. Koguo rĩ, it's only fair and just atĩ arutani acio mambe maabsorbwo, tũgĩcoka kuoya acio angĩ matarĩ, kana akorwo nĩ gũkuoywo angĩ rĩ, aya arĩa aya mangĩkorwo me interns mambe maconfirmwo, arĩa angĩ nao makĩandĩkwo hihi marĩ interns, nao ihinda rĩu rĩngĩ kakorwo nĩ mwaka tũrorete rĩ, nao matuĩke confirmed. Kũrĩ maũndũ mangĩ makoragwo marĩ kuo ma atĩ ti kĩhoto, ona ndũrabatara gũthiĩ igoti-inĩ, no ti kĩhoto ũkorwo wandĩka mũndũ kuma na kũu nja, ũyũ ũragũtungata atigĩtwo atarĩ mwandĩke. Na koguo nĩ mekwandĩkwo, nĩ ndĩrenda kũneana that assurance, tondũ nĩ ĩneanĩtwo nĩ president na ĩkaneanwo nĩ chairman wa budget, akauga allocation nĩ njĩke ya kwandĩka arutani acio. Koguo matigakorwo mena wasiwasi nĩ tondũ wa Mbadi gũkorwo akiuga kaũndũ tofauti. No Mbadi kĩrĩa arauga rĩ, ngwĩciria ndũĩ ruga nacio nĩ ingĩ. Ngwĩciria arenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na mbeca njiganu, no ndigwĩciria arenda kuga tondũ no tũkĩmũ challenge. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga thirikari ndĩrĩ na mbeca, no ugire thirikari ndĩrĩ na mbeca njiganu, tondũ toguo ndambĩrĩria kuga, thirikari ĩthũkũmaga ndagĩka hĩndĩ ciothe, mbeca cia thirikari ikoragwo ikĩingĩra na noguo ikoragwo ikiuma. Koguo mbeca thirikari ĩnacio no ti njiganu cia maũndũ mothe. No ũyũ wa kwandĩka arutani aya rĩ, it's a priority, kana nĩ ũndũ ũraneo kipaumbele na gĩthweri nĩguo kiugaga, kana nĩ ũndũ ũrekĩrĩrwo mũno ona marĩa mangĩ magĩkagwo, ũcio nĩ ũrekĩrĩrwo gũkĩra marĩa mangĩ. Oho ndagĩtarĩ wa njohi, ngwĩciria thĩna ũkoretwo ũrĩ gũ trust maybe thirikari, na ona nĩkĩo rĩngĩ nginya andũ ta kumeti rĩngĩ matindĩkĩrĩria makauga indo cia mbeca ciĩkĩrwo macione. Nĩ tondũ wa statement icio, ũkaigua mũikara gĩtĩ wa budget nĩ aria ũguo, ũkaigua mũndũ ũrĩa nake ũkoretwo rĩci nĩ a divert kidogo, no president o ũguo nake nĩ oneka assurance yake noyo ya kwandĩka andũ ya support nĩ budget chair, no ũrĩa ũrarekereria mbia ũrĩa ũkĩrĩ na kũrĩa gũkoneka ta kũrĩ na mĩario tofauti. Ndiũĩ haha tũkũhathondeka atĩa, na kĩĩranĩro kĩa arutwo kĩagĩrĩirwo gũkorwo maybe it take how long kĩgĩgatuĩka fulfilled? Tuge kĩĩranĩro kĩa arutwo kana arutani? Kĩa arutani. Kĩa arutani, niĩ no njuge atĩ kĩbatiĩ gũkorwo o toguo waigua senator agweta, kĩhetwo the priority ya mbere, tondũ nĩtũĩ kwĩ maũndũ matatũ marĩa mendekanaga thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa health, ndagĩtarĩ nĩ merĩgĩte kũgoma. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa gĩthomo, na ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wa economy kana ũrĩmi. Reke tuge ũrĩmi tũtagũtara marĩa mangĩ mothe. Ĩko no tũrore maũndũ maitũ ma gĩthomo na ma health, ona maũndũ maya mangĩ no tũhote gũthiĩ na mbere na kũmeka. Koguo ũrĩa ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ, haha no twaririe ũrĩa tũngĩtara thirikari, tondũ ona kũrĩa macinani andũ aingĩ mũno, na to mũthĩ rĩu hingo ĩno ngũkaga nĩ ndona ndatũmĩrwo messages nyingĩ, thiĩ uge ũũ, thiĩ uge ũũ, na njuge MCA wa kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Ndaragwa, ũgwĩtwo Honorable Gachagua, nĩ arakenire mũno nĩ ũndũ wa challenge ĩrĩa ũramũheire the other day. Na akauga rĩu nginya maũndũ maya ma gĩthomo nĩ aramarora mũno, nginya ũhoro wa bursaries na andũ. No tondũ nĩnjũĩ nĩ tũkwaria ũcio rĩ, tuge atĩ Priority ĩrĩa thirikari ĩbatiĩ kuoya hingo ta ĩno gũtarĩ na ũnene ũritũ wa mbeca, yani gũtarĩ na mbeca njiganu, nĩ gĩthomo na ũrigitani. Maũndũ macio nĩ ma bata mũno na tũtikae kũmamĩrĩria debate ta ĩno, kũgĩe na conversation ya bũrũri na ĩkorwo ĩikarĩirwo thĩ nĩ andũ. Hingo ĩrĩa twekire Presidential Working Party rĩ, nĩ mathire magĩetha maoni na kũu kũrĩ andũ othe, no nĩ a mathire andũ arĩa mathurĩtwo gũthiĩ gwetha maoni rĩ, nĩ maprofesa, nĩ andũ atĩ rĩu arĩa mamenyete mĩcemanio ya mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene. Ĩko methete andũ, reke tuge okorwo nĩ ta senator, tondũ senator nĩ njũĩ ona wathiĩ mĩgũnda-inĩ ũramũkora kuo, nĩ macemanirie na andũ arĩa mena the key things iria irahutia andũ acio, nĩo mabatiĩ gũkorwo mekuo. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, haha ndĩrauga hagĩe na kunanĩra njũng'wa, andũ arĩa me kũrĩa macinani, arĩa marahutio nĩ ũhoro ũyũ wothe moke na andũ mamenye nĩkĩ tũgũthiĩ nakĩo na mbere, tondũ twathiĩ na mbere gũthaka na ũhoro wa gĩthomo, bũrũri witũ nĩ ũrathũkia rũciũ rwaguo. Na ũguo tũrauga, kwĩragwo ũhoro wa mwatũ, kwĩragwo kamamĩrĩria gekaga atĩa? Kahora kiga mwatũ. Karũrũkagia mwatũ. Koguo rĩ, tũtikae gweterera mwatũ witũ ũgwe, tondũ still kwĩna hope. Njoke ũndũ ũngĩ njĩrĩgĩte kuga, na nĩ wega tondũ chairman haha wa gĩthomo kũrĩa Senate, tuge andũ matige kugaga atĩ nĩ hagĩa na wasted generation. Thirikari, niĩ nĩ njũĩ wega biũ maũndũ marĩa mothe ĩreka, onokorwo hihi nĩ twabacia hanini, maũndũ macio nĩ marathondekwo. No rĩu rĩ, rĩu hanini atĩa, ndagĩtarĩ, haha nĩho ngugaga. Angĩkorwo mathĩna marĩa mekuo kwa JSS nginya thaa ici tũtirĩ tũrahota kũmahand, ona arĩa mekuo thaa icio nao no igua matirĩ marandĩkwo wĩra, atĩ no tuge na assurance atĩ marĩ wĩra permanent. Thank you mũno mũno, bwana Maina. Tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtũnyitĩrĩire ũmũthĩ nĩ thirikari, na thirikari nĩ ĩratũhe assurance arutani aya nĩ mekwandĩkwo, magatũhe assurance arutani aitũ nĩ mekũheo mũcara, nĩ mekũheo haki ciao, tondũ ona ũguo ũraigua andũ maunanĩire njũng'wa na makĩrĩkanĩra maũndũ, still mena kĩhoto arutani kuga mũgatũhingĩria rĩ. No tondũ nĩ tũraigua nĩ maraheo assurance na nĩ twahoya ũmũthĩ, na by the way nĩ njũĩ ndagĩka no kwĩna mũcemanio, no ndikwenda kũgweta harĩ ũrĩ. Ĩ he mũndũ wanjĩra haumĩre ndogo ya white, ciana citũ itikange gũthiĩ thukuru. Arabu nao arutani acio a junior secondary, nĩ twerwo nĩ chairman, na chairman a put ũrĩa kũbatiĩ, mabatiĩ kũheo priority. Nĩ harĩ ũndũ ngũgwetete na ndirikana andũ manyitire arutani aya a junior secondary, onokorwo mandĩkĩtwo na kandarathi rĩ, tũrona mũndũ aingĩrire na degree na ũngĩ haha aingĩrĩte na certificate ya P1. Mũndũ wa P1 rĩ, nĩwe mũnene waku na ararĩhwo ngiri 60 na ũrarĩhwo ngiri 17. Ona ĩko no tũrore o mũndũ ona tũmere momĩrĩri matingĩhota, tondũ already nginya gĩthomo kĩao nĩwona harĩa kĩrĩ. No tondũ nĩ twerwo maũndũ mao nĩ mararorwo na nginya job group ciao ciothe nĩ ikũrorwo rĩ, njĩre andũ o ũguo twaigua, tũrore na tha na tũmenye atĩ rũciũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Thirikari ĩrĩa ĩragĩra andũ maũndũ na ĩkahingia nĩ ĩkaga maũndũ mega, no ndikwenda Gen Z mauge nĩ mekũngeithia, tondũ hihi ta ira ndaiguire makĩra president aca maũndũ maingĩ mũno. We na ndĩraigua me candid mũno, njuge atĩ kũringana na harĩa tũkinyĩte, kinya ona president nĩ arenda kuga ũrĩa oiga na akabuatĩrĩra, tondũ itagũmũtetera na sorry, tondũ twĩna mwanasiasa na niĩ ndĩ professional wa mwena-inĩ wa gĩthomo, ndikwenda gũthiĩ a lot to the siasa. No njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa maheagwo wĩra wa kũ-implement nĩ president nĩo mamũretaga down. Ũkaigua president nĩ athiĩ nĩrwo aca haha nĩtũgwaka stadium ĩ, reke ũka tũ launch mwaka ũcio. Moima hau, ũkona president athiĩ rĩ, ona nginya kĩrĩa gĩgwĩkĩtwo hau nĩ gĩathiĩ. President akauga aca, nĩtũkwandĩka arutani a JSS, na ũmenye oiga ũguo rĩ, he maũndũ maingĩ kuma poti kinya kũrĩa kũngĩ guothe nĩ aramarora. Andũ arĩa maheo wĩra ũcio mangĩaga kũrora na ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, president agoka kũrora rĩ, nĩ ariganĩirwo na hihi ona agaconoka, tondũ akora maũndũ macio matirĩ marahinga. Koguo ũrĩa ndingiuga nĩ atĩ reke Kenyans ithuĩ tũtuĩke patriotic na tũgĩe na ũigĩrĩrĩki, na nĩ njũĩ wega biũ ona tuoya priority ya gĩthomo, maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere wega, tondũ ta ũmũthĩ no tuge atĩrĩrĩ, thirikari nĩauga nĩ kwandĩka arutani, nĩ kũmahe mbeca arĩa matahetwo mbeca, no rĩu arĩa mabatiĩ kũhingia ũhoro ũcio rĩ, nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire? Oho. Okay. Na hau niho, senator, tũgũgĩũkĩra tũrie atĩrĩrĩ, tũtigũtetia na ti mĩario ya ndagĩtarĩ wa njohi, nĩ yakwa. Kaĩ thirikari ĩkĩrĩ na andũ incompetent? Kaĩ president arakĩhe andũ incompetent wĩra, kana andũ mena rũng'athio? Nĩ tondũ ta rĩu we ũngĩruta watho thĩinĩ wa wabici iria ũrũgamĩrĩire, ũkĩrĩ na andũ arĩa makĩrĩ thĩ waku thĩinĩ wa nĩ ũkĩheagwo wabici na It is quite unfortunate angĩkorwo no ũheane any order tũcoke tũiguage atĩ mũruti waku wa wĩra ũmwe kũrĩa rĩ nĩ ũra frustrate maũndũ marĩa ũrakorwo ũgĩkiuga, na ona ndagĩtarĩ akiugaga ũguo rĩ, tũngiuga atĩ tũtira waste generation ĩno, tondũ ũmenye twarĩkia next year nĩrĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya mũndũ arĩ na strength ya gwĩka atĩa tũgĩthiĩ na mbere na JSS. Thank you. Kĩndũ kĩa mbere kĩhumo nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga teething problems, na hĩndĩ ciothe ona kana gakĩmeria, na nĩ kuga kana gakĩmeria magego no mũhaka gakĩgĩa na ũhoro wa kũgĩa na bata mũtweku. Koguo rĩ, maũndũ maya ma JSS ũmenye ti maũndũ tũratũire namo, tondũ ũyũ nĩ CBC, it's a new system. Na koguo no gũkĩrĩ na mathĩna mau marathiĩ magĩũkĩte, no niĩ njũĩ maũndũ maya no megũthiĩ magĩte na kĩhonia o ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte na mbere. Twamba twandĩke arutani aiganu a kũhang'ĩra ciana ici na mandĩkwo toguo tũkugĩte on permanent and pensionable basis. Andũ acio nĩo matuĩka motivated, na mũndũ motivated nĩ ekũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No hakĩrĩ na challenge harĩ arutani othe, tondũ wa kaũndũ kau warĩkia kũgweta gatĩ nĩ tũrabatara ku identify now the competencies cia ciana ciathiĩ grade 9 by the end of next year, kana mwaka tũrorete ũgĩthira, nĩ tũbataire tũgakorwo tũhotete kũmenya mwana wothe rĩ, kĩheo gĩake kĩha, getha tũmenye tũkamũ place pathway ĩrĩkũ. Tũgakorwo na koguo rĩ, hena maũndũ mena haraka, hena maũndũ arutani aya, nĩkĩo ndĩrauga nĩ mabataire mambe mandĩkwo on permanent and pensionable basis, makorwo marĩ andũ motivated, nĩgetha rĩu macoke ona aciari nao, tondũ ku identify, kũhota kũ place mwana to the right pathway, nĩ tũrabatara information ya mũciari, ya mũrutani, tuone mwana ũcio aka place kũ, tondũ mwaka ũrĩa ũngĩ wa 2026 magakorwo magĩthiĩ senior secondary school na magathiĩ pathway mũndũ athure icio ithatũ ciprovidĩtwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo CBC. Ndagĩtarĩ wa njohi nĩ agweta kaũndũ itangĩenda kahĩtũke itagekĩrĩte hinya, gagũkorwo arutani aya marĩ demotivated, tondũ o ũguo agweta hihi arathiĩ agĩkorwo we ena degree na arũgamĩrĩrwo nĩ mwarimũ hihi maybe diploma kana wĩna certificate na ararĩhwo mbeca nyingĩ kũmũkĩra. Rĩu nyamũ ĩyo nĩ very demoralizing and demotivating. Na nĩkĩo tũrahinyĩrĩria, na ngakenera president na chairman wa budget nĩ kwarũkĩtie mbeca toguo tũkwambĩte kuga. No njĩre andũ acio atĩrĩrĩ, tũtikauge nĩ tũkũ waste a generation, tondũ he kaũndũ kega mũno ka mũndũ mũnini. Mũndũ mũnini nĩ apikaga na ihenya mũno, nĩ ta ngari njerũ, nĩ apikaga na ihenya mũno. Koguo kĩrĩa kĩrabatara na ndagĩtarĩ angĩ nĩ ekugĩte ũhoro wa kũ ban the midnight oil. We must ban the midnight oil next year, tondũ makiuga kũrĩkia gũtanathira mwaka tũrorete no mũhaka tũkorwo nĩ twa identify competence ya mwana, na nĩnjũĩ nĩ ngugĩte ũguo, nĩ gũcokera ndĩracokera ndĩracokera tondũ nĩ important. Tũkorwo nĩ twa identify competence ya mwana na twama place the right pathways, mũndũ mũnini agathiĩ apikĩte. It's amazing ũrĩa mũndũ mũnini akoragwo ahiana. Koguo rĩ, generation ĩno ndĩgũtuĩka wasted. Kĩrĩa tũrabatara nĩ kũ fast track, tuone atĩ next year ĩgĩthira gũtirĩ na confusion handũ, na nĩ ndĩreciria maũndũ mau nĩ megwĩkĩka, na tondũ tũkĩrĩ o kamĩtĩ-inĩ, gwatha cia Ngai nĩ tũgũkorwo tũkĩ fast track maũndũ maya. Tũgakorwo tũgĩta minister, tũgeta TSC, tũkamera we are aware ciana ici nĩ ibataire kũ place next year to the right pathway. Tũkinyĩte ha, twĩkĩte atĩa, nĩ twanjĩtie rĩu tũgĩkinya third term rĩ, arutani no matwĩre mwana ũyũ tũrona ũyũ mwena wake ũrĩa mwathani amũrathimĩte naguo nĩ ũyũ, ũyũ nĩ mwena ũyũ, na ũyũ nĩ mwena ũyũ. Maũndũ mau nĩ tũgũkorwo tũgĩtindĩka nĩgetha generation ndĩgatuĩke wasted. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Nĩ assurance ya senator wa kaunti ya Itang'a Murang'a, na nowe mwĩkarĩri wa kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa thĩinĩ wa senate. Tũkwamba gwĩkĩria tũgĩũka tũmũrĩke cia gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ kidogo, nĩgetha tũwĩte ũtukũ na ndũkiugaga ũhoro ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. 423 hash, get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Are you ready? The Tharaka Nithi Uragit Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the larger Ameru cultural heritage. What's more, Meru FM, in partnership with Lions Hospital, will be offering a free screening for all eyesight and diabetes problems for the entire 4 days. Powered by the Tharaka Nithi County Government, Meru FM, Born Free Foundation, KWS, Shalem Investments Limited, Chuka University, Tharaka University, and OUK. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Kambuni ya Africa Merchants Insurance Limited, Amaco, ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria akenya na insurance itiganĩte, makĩnyitanĩra na Emo FM nĩ magakorwo na road show mwaki mwaki ya gũcokeria akenya othe ngatho mwena wa Rift Valley. Road show ĩno ĩkambĩrĩria Tuesday tarĩki 27 mwena wa Mulot, tũcoke tũthiĩ Bomet, Kapkatet, Litein, Goine Road na tũrĩkĩrĩrie Kericho Town. Tarĩki 28 wa gatano, mũthenya wa kerĩ, road show ĩno tũkauma Kapsabet tũthiĩ Chepterit, Mosoriot, Kapseret, Chepterit, tũrĩkĩrĩrie Eldoret Town. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi a Emo FM na ũmenye maingĩ megiĩ Amaco Insurance. Oh yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiriha thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twacokereria thĩinĩ warĩo. Mũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo, nĩ tondũ nĩ njũĩ aciari nĩ marakĩũria maũndũ magĩikarĩte atĩa. Nĩ kũrĩ marakĩigua maybe makĩrĩ na hinya wa gũkorwo makĩrekereria ciana oro ũguo, mataramenya mathomo-inĩ maũndũ maikarĩte atĩa. Na ngĩaria ũũ mũno makĩria ndĩramũrĩka ciĩgiĩ arutani a secondary, nĩ tondũ acio kũhĩtũkĩra KUPPET nĩo makĩonanĩtie kwa gũkorwo magĩgĩtirithania kana makĩiguana na thirikari. Nĩkĩo twĩ haha na seneta Nyutu wa kaunti ya Itaga Murang'a na ndagĩtarĩ wa njohi, tũgĩkĩũrania maũndũ maya magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarithio na njĩra ĩhana atĩa. Na ngwĩciria ndagĩtarĩ wa njohi, tũtanathiĩ thĩinĩ wa ikereka, ndĩrenda tũmũrĩke ciĩgiĩ funding ĩno njerũ ĩkoretwo kuo. No mbere nene no nyende ũkorwo ũgĩkĩhutia ciĩgiĩ tũkĩinĩkĩrĩria ciĩgiĩ arutani aya gũkorwo twĩga makorwo magĩtuĩka motivated, na motivation nĩ mbeca. Tũrĩ motivation, KUPPET ĩkĩrĩ na concerns nĩ tondũ wa andũ arĩa matakoretwo makĩhaicio ngathĩ for like a period of 10 years, na nĩ marenda gũkorwo magĩkĩhaicio ngathĩ. Na gũtuĩka ndaigua ngwĩciria nĩ minister akorwo akiugire atĩ andũ matingĩkĩgoma nĩgetha makĩhaicio ngathĩ. Ngwĩciria marĩ na kĩhoto kĩao, tondũ kũrĩ na agreement ĩrĩa mekanĩrĩire na thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩconsider maũndũ maya mothe na ĩhũge gũtũkĩragia thaa 9 cia ũtukũ ta macogu ũrĩa gũkorwo agĩka. Ah, nĩ thengio mũno wa Kĩhumo, na njuge atĩ gũthekagwo nginya rĩrĩa kwĩna thĩna, tondũ hingo tũkĩririo ũtukũ tũtieciragia nĩguo gũkũhanĩka na gũkĩhanĩka. No wagweta ũndũ ũmwe wa bata mũno, he kĩndũ gĩtagwo motivation ya mwarimũ, na mwarimũ angĩkorwo atarĩ motivated, ona angĩthiĩ kĩrathi no arute zero work. Na nĩkĩo tũroiga onokorwo tũguo ũraigua KUPPET, na ndirĩ mwarĩrĩria wao, no tondũ he maũndũ marĩa me in the public domain, rĩrĩa mwarimũ atũra ngathĩ imwe, mwarimũ ũcio nĩ arigagwo atĩrĩ, kaĩ tarĩ ũndũ njĩkaga? Na hihi mwarimũ ũcio rĩ, athiĩ harĩ maũndũ ma mũbira, thukuru yake nĩyo yũkaga namba 1, athiĩ nginya mathomo-inĩ ciana ciake irahĩtũka na grade njega. Nĩ kũbatiĩ gũkorwo hena ĩtagwo advancement ya career ya o mwarimũ o mwarimũ, tondũ hingo ciothe gũtirĩ hingo mwana atũragĩra harĩa aciarĩirwo, athiaga agĩkũraga nĩgetha arĩa angĩ moka makaingĩrĩra hau ũguo. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, harĩ maũndũ marĩa KUPPET ĩroragia, tondũ tũrakĩmathomete ngathĩti-inĩ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe na nĩ ũndũ wa bata mũno. Na ũrĩa tũngiuga no gũthaitha thirikari ĩkĩhingia maũndũ maya mangĩ rĩ, reke ona maũndũ macio ĩrore. Na ti atĩ nĩ mbeca nyingĩ, tondũ haha rĩ, no kuongererwo ta hihi ngiri ta inya, ngiri ta ithano, ũndũ ta ũcio. Na no tuge ti nyingĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwarimũ ũcio araruta. Na tuge atĩrĩrĩ, tũngĩaga kũmotivate mwarimũ, ũmenyage ciana citũ nĩ cigũkorwo ciĩ hatarĩ-inĩ. Mwarimũ no athiĩ kĩrathi na auge atĩrĩrĩ, mũrute ibuku rĩa mathabu, tũrathiĩ page 34. Andũ mahingũre 34, magerie gũkorwo magĩka wĩra ũcio. No mwarimũ tondũ ndarĩ na hinya ngoro-inĩ rĩ, nĩwona ndarĩ na wĩra mũingĩ angĩka. No mwarimũ motivated aingĩraga kĩrathi nginya ũkona rĩmwe aroka thinacara. Reke ngũhe karũgano kanini. Hingo ĩrĩa ndarĩ mwarimũ kĩrathi, thukuru ndathomithagia ĩtagwo Mũricho High School, mĩaka ya na hau kabere, ndathomithagia mathabu na chemistry na physics. No tondũ ndaigua ndĩ motivated, onokorwo ndiaheagwo mbeca nyingĩ hingo ĩyo rĩ, niĩ nĩ ndakoragwo kĩrathi thinacara ngĩthomithia ciana nĩgetha inyite mathabu. Na rĩmwe ngauma kuo njereirwo mũno tondũ ndarĩ na motivation. Ũngĩaga kũmotivate mwarimũ, arĩũkaga wĩra thaa 2 na agacoka kauma thaa 10, tondũ nĩmo mathaa marĩa ma TSC. Agathiĩ rĩu aitha biacara-inĩ yake, no akorwo na biacara hihi ya boda boda, biacara ya matatũ, kana biacara ĩngĩ, tondũ wa rĩrĩ, no nginya ihoro rĩrĩa rĩrĩ ho aihũrie. No ngĩmũhe motivation ĩyo, mwarimũ akũhe ngoro yake yothe he ciana. Kana ũkorage marakua na umba hwainĩ. Ĩni. Magatwara cukuru nĩ yacikoroka kĩrathi. Senator, kwĩna concern ĩngĩ ĩkuo na nĩ wega, nĩ tondũ ndiendaga kũhĩtũkĩrĩra mũndũ ũrĩtie kĩũria. Hena mũndũ ũretwo Macharia haha, arauga atĩ ũhũre, arauga njũrie our able senator, ndĩmũrie ũhoro wa AON insurance cover, nĩkĩ ĩtateithagia ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ndũĩ no gũkũria tondũ nawe wakĩrĩ mwarimũ. Once a teacher, always a teacher. Ona rĩu ndĩrĩ mwarimũ. Atĩ Murang'a Kuppet augire AON is a scam. Bwana Kĩhumo, na nyambe ngeithie mwarimũ Macharia. Na ndĩmwĩre nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio bado ya ũhoro ũcio wa medical scheme ĩyo ya AON. Na nĩ njũĩ ũkoretwo arĩ ngucanio nene mũno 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 ya arutani, tondũ ũrĩa kwahanaga gatene kau kabere kau, na ona payslip yakwa ndĩkuonia, nĩ ndĩũka na ka payslip kamwe mũthenya ũmwe haha. Actually mwarimũ aneagwo kĩndũ gĩtagwo medical allowance. Medical allowance, wakorwo ndirĩ ndirahĩtia, ĩkĩeherio, mwarimũ agĩtuĩka nĩ kũrĩhĩrwo arĩrĩhagĩrwo nyamũ medical insurance. Na kaũndũ kau nĩ gagĩkoretwo arimũ amwe magĩkĩona hihi makona kaba mũndũ aneo, amwe monaga kaba onetwo mbeca ciaku wĩbange, especially because kana mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka scheme ĩyo, medical scheme, nĩ frustrataga arutani. Ũgakora matiraneo services rĩngĩ, imwe mena limitation ya services. Na kũringana na amwe ao ũrĩa njiguaga ma tũkĩaria, tondũ nĩtwaragia nao mũno, tondũ they are my peers, they are my colleagues, ũkaigua makiuga hena limitation na tiguo marĩtie agreement yarĩ makorwo mwarimũ akorwo e covered fully. Rĩu ũkaigua anga dental, anga nĩ cituĩkire itirakavwo na kĩ. Koguo probably kau nĩ kaũndũ ngũ take up na TSC, ndĩmere, na no njĩre getha nyone harĩa ngũkarutia. No nyende kwĩra Mr. Macharia na arutani arĩa angĩ no meke ka petition ka, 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 ka address to the Speaker of the Senate, nĩgetha Speaker of the Senate acommit that particular petition to the Standing Committee on Education, getha nyone harĩa ngũrutia ndeto ĩyo, nĩgetha nyĩte stakeholders moke magĩtwĩre, na twĩte kinya arutani moke matwĩre frustrations iria iroka kana maũndũ marĩa matarekĩrwo nĩ that particular scheme nĩ marĩkũ. Na tũcoke twĩte nao arĩa wakorwo nĩ TSC, tũcoke twĩ na hinya wa gwĩta kinya kambuni ĩyo ya AON, tũke tũmere ngirimiti ĩrĩa mwarĩ nayo yaugaga ũna nona nona, mũrutani abataire kũneo services na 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 mũtiraneane. Tũmorie, we TSC nĩ mũĩ ũguo? Na akorwo nĩ mũmenyete, nĩ atĩa mwĩkĩte inyuĩ? Na inyuĩ AON, nĩkĩ kĩratũma mũtirane arutani motungata marĩa mabataire kũneo arutani arĩa marĩ under your scheme? Koguo nĩ hendaga tũkagĩa na handũ ha kũrutia kaũndũ kangĩkorwo gĩ ka petition, no gakorwo karĩ kega mũno, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũmeta andũ acio moke matũtarĩrie o rĩngĩ. Nĩ ndamenya nĩ tũiga kũndiru na kaũndũ kau, na ndĩreciria nĩ megũcenjia, no no tũ no meke ka petition, tũgathing'ĩrĩrie rĩngĩ, tondũ kwĩragwo. Mũthwaĩri augaga augaga ganga ganga ya mganga humlaza mgonjwa na matumaini kana kana no okay ĩrĩa njega nĩ kuga ũrĩa mũgĩkũyũ augaga ũtamerithĩtie ndatigakũhanda. Oh, sure. Koguo akorwo gũtirĩ kũramera tũhande rĩngĩ. Oho. Thank you. No wega mũno makĩria na ndĩrenda twĩrĩkĩrĩrie ndereti ĩno na ndagĩtarĩ. Tũkĩmũrĩka gĩthomo rĩ, gĩthomo na hĩndĩ twarĩ na haha nĩ twaugire nĩkĩo mũiganania na thaa ici kũroneka ta kwĩna gĩthomo gĩa itonga na athĩni na tũto university tũthiĩ nginya kũrĩa wanjĩra thĩinĩ wa secondary wanjĩra private rĩ ciana nĩ ithire no kũrĩa thĩinĩ wa public ciana nyingĩ itina okay, ciana itinathiĩ tondũ gũtiuma na gĩthomo gĩgũthiaga na mbere ũngĩthiĩ thĩinĩ wa funding model ĩno ya university kũroneka ta tũrĩ nginya hĩndĩ athĩni maikare harĩa na itonga maikare haha gĩthomo gĩthiĩ na mbere. Nĩ thengiũ mũno Bwana Maina, na njuge ĩno nĩ ndereti njega biũ, na harĩa andũ othe matwĩroreire no ndĩmere o mũndũ ena kanya ga gũthondeka bũrũri witũ, nĩkĩo tunanĩire njũng'wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ wĩtĩte nginya reke tuge senator e haha, njiguaga ndĩ very comfortable tondũ nĩndĩramenya ona maũndũ marĩa tũkwaria marĩa matangĩhota kũhingĩka immediately nĩ akũmatwara to the relevant authorities. No rĩu ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, model ĩno o ta ũrĩa twambĩrĩirie CBC ĩgĩkorwo ndĩnathiĩ na ikinya rĩega nĩguo ĩrambĩrĩirie no korwo itanya rĩayo rĩrarĩ rĩega mũno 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 tondũ ta rĩu rĩ university nyingĩ nĩ iraremagwo nĩ kũrĩha professors na ikahana ta ikũhinga tondũ rĩu rĩ akorwo okorwo thukuru ndĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha arutani arĩa marathiĩ rĩ no ndĩrĩ na ũhoti ũngĩ wa gũthiĩ na mbere. Rĩu model ĩno rĩ yarĩ na aim ĩmwe ya kũhota gũtũma universities ciĩrũgamĩrie na no wega tondũ hingo ciothe kwagĩa thĩna solution nĩyo yethagwo. No tũrie atĩrĩrĩ, yagire kũheo public participation njiganu nĩkĩ? Njuge participation ĩrĩa yokire no korwo ndĩathire level ĩrĩa yagĩrĩire tondũ maita maingĩ na ndĩrauga ũguo na gĩtĩo, rĩrĩa tũragĩa public participation thĩinĩ wa bũrũri witũ kaingĩ ĩkoragwo nĩ ta gũthiĩ kũ rubber stamp tondũ ũrĩa twahĩtũkia tiguo umĩraga mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ ngũririkana ona hingo ĩyo ya 2023 ĩtanambĩrĩria nĩ kwarĩ na mĩario mĩingĩ mũno nginya gũkũ nginya ona station ingĩ na kũmwe ona andũ magĩikara nginya thaa 7 cia ũtukũ makĩaragia ũhoro ũcio na maũndũ maingĩ marĩa maragia na makauga maya nĩ moru nĩ red flags matiatendirwo. Rĩu tũkauga atĩa, CBC yambĩrĩrio twarĩ na minister wetagwo Honorable Ambassador Amina. Mwaka wa mbere akiuga rĩu rĩ rekei nyamũ ĩno tũmĩhe mĩaka ĩngĩ 3 nĩgetha tũtigathũkie gĩthomo gitũ. Mweri ũrĩa wabuatĩte ambassador ndarĩ wĩra ũcio aikĩtio haraihu mũno, in fact athiĩte kwa mathako tondũ kuonekanire tarĩ gũthaka arathaka akĩrutwo gĩthomo-inĩ. No ĩko no tũcokie meciria hamwe. Oh, okay. Oh, ngwĩciria oh, na ngwĩciria nĩguo gũthiaga na mbere. Oh, uh-huh. Tondũ nona Murkomen ũrĩa arekirwo ũrarirwo we thiĩ ũgathake na harĩa. No rĩu tũkiuga haha rĩ, ambassador arĩ na meciria mega marĩa arutani othe kana andũ arĩa othe moĩ ũhoro wa gĩthomo twamanyitagĩrĩra tondũ ĩko ũhoro ũcio andũ nĩ magĩire na participation njagĩrĩru harĩa tũrĩ ũmũthĩ tiho tũngĩrĩ. Tũke rĩu ũhoro ũyũ wa funding rĩu nĩ ĩrambirie kũrorwo out na twĩ haha tũkiuga nguga onanga nĩ last year hena kĩrĩa handũ hatagũthiĩ wega tondũ okorwo nyamũ ĩno ĩrekwo scientifically nĩgetha gũkamenyekana ndingĩthiĩ category ĩrĩkũ, hihi ngũthiĩ category 1 na no amenya ũrĩa arutwo marauga kwĩna category ya agiĩki na category ya itonga ũcio ikamba ĩkarehe ũndũ ũtagĩrĩire tondũ tũrĩa gĩthomo nĩkĩo mũiganania. No korwo twathiĩ university na senator senator etwo we nĩ mũndũ wĩna indo etwo Sonko na ningĩ to mũgiĩki tondũ hihi ndathiĩ na taya ya 1 nona hakagia rĩu atĩ rĩu ona nĩ tũrĩkoragwo tũtarĩ na relations njega. No rĩu harĩa ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa arutwo maranjirie gũthiĩ to the portal na makaihũria maũndũ ma mũndũ the details kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ũrakora mwana wa mũndũ vulnerable akĩrwo nĩ mwana wa millionaire na mwana wa millionaire agekĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ gũkorwo atĩ hena nginya arutwo angĩ arĩa mathire na makĩ drop na nĩ marenda gũcoka nĩgetha ma join in magakorwo onao nĩ ahĩngĩcanu nĩ ahĩngĩcĩku biũ. Koguo ũtananengera mwaro senator witũ rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, ona ũhoro ũgĩthiĩ na mbere tondũ university nĩ cianjĩtie kũ admit na nĩ ũraiguire marũa ma rikorwo nĩ thirikari. Oguo thirikari ĩrarikorire marũa macio yambe ĩreke ciana cingĩre university na njĩra ya kũiganana. No andũ arĩa mena ũhoti wa gũikara thĩ, twĩna example konta chairman wa senate, kamĩtĩ ya gĩthomo, andũ moĩ ũhoro wa gĩthomo, tũikare thĩ na tuge nĩ atĩa tũngĩthondeka. No tũtige kugaga atĩrĩrĩ, tondũ Maina nĩ, sorry, Mr Maina nĩ agweta atĩ model ĩno ti njega rĩ, atĩ we nĩ thirikari arahũra. Ngwĩciria haha ngĩũka gũtiriha ũhoro ũcio, nguga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete thirikari ti ũrĩa ugaga "Yes, yes sir, yes president, yes, your excellency." Nĩ ũrĩa wĩraga president, "Nĩ wageria, president, no haha iko no twĩke ũguo no hagĩre." Koguo rĩ, tũtuĩke andũ a kwaria mana, tũgĩe na kĩrĩa njugire, patriotism he maũndũ mothe. Senator, nĩ mĩario ĩrĩa ĩ ground no iguo, ũcio no mũrutani onake na ũroiga gĩthomo kũratuĩka rĩu nĩ twambirie kũgayũkania andũ na mĩthingi ya waciarirwo nĩ mũciari ũhana atĩa, kana mamu wanyu ena mbia, kana baba wanyu ena mbeca, kana ndarĩ na mbeca. Na gĩkĩ nokĩo twerĩtwo nĩkĩo mũiganania, na thaa ici andũ aingĩ nĩ maratuĩka frustrated tondũ ona order ĩrarutwo nĩ thirikari ndĩrarehe kĩhonia, tondũ ti tũrakĩrwo ũhoro wĩgiĩ funding model, ũrĩa maũndũ macio magũkorwo magĩtwarithio na mbere. Rĩu kaĩ tũrĩkinya handũ nginya mũndũ akoerwo okorwo nĩ ũrarĩire hwaĩ, we ndũrĩ wĩ mũkenya makĩria ya mũndũ ũrĩa ũngĩ? Ah, thank you. Na kaũndũ kau nĩ gakũbatara mahinda maraiharaihu gũtarĩria ũhoro wa new funding model, no nyende kuga meciria ma new funding model mokĩte nĩ ũndũ wa kuona kũrĩ na bata kana need ya kũne andũ arĩa hinyĩrĩrĩku ũteithio mũnenanene gũkĩra andũ arĩa matarĩ ahinyĩrĩrĩku. Na koguo niĩ njuge this new funding model ĩngĩ implement ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa bata mũno mũno mũno, na nĩ njega. No njuge meciria mau ma president na ministry na arĩa angĩ stakeholders marĩ mega mũno, tondũ ĩyo ĩngĩ ya kũiganania andũ nĩ njega. No ũmenye kĩhumo, he mwana ũrathomagĩra thukuru ararĩhaga 200,000, tondũ cikĩrĩ kuo na ndikwenda gũcigweta, ararĩhaga 200,000 arĩ secondary school tamu, kana ona mbeca nyingĩ gũkĩra ũguo. He mwana ũrathomagĩra ndĩ akarĩhagio 4,000 na no iragaga. Andũ aya erĩ ũkamane ũteithio ũiganaine, gĩcunjĩ kĩa 80%, ũkamwĩra arĩhe gĩcunjĩ kĩa 20%. Koguo thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 20% kũrĩ andũ makoretwo makĩgiĩka mũno gũkĩona. Koguo meciria maya ma new funding model mokire nĩ ũndũ wa kwenda gwĩciria atĩrĩrĩ, o ũguo tũraiga ũhoro wa kũiganania andũ rĩ, harĩ mũndũ gĩcunjĩ kĩu kĩa 20% arĩ mbeca nini mũno mũno mũno, ta acio rĩu ndĩrakwĩra makoretwo makĩrĩha 200,000, 200,000 ma kĩndũ, nĩ tuge nĩ ngiri ta 30 nĩcio irarĩhwo, nĩcio 20%. 30,000 igakorwo nĩ nini mũno harĩ aciari amwe, no nĩ nyingĩ mũno ona ikaga na ikaga, na nĩ tũĩ arutwo managa gwĩka kinya kĩgerio university. Na koguo maũndũ maya no mũhaka tũma confront na tũmarore maitho wega. Kũrĩ arutwo makoretwo kinya makĩaga gwĩka kĩgerio university nĩ ũndũ wa kwaga 20% kana gĩcunjĩ kĩrĩa kĩa 20%. Na nĩkĩo new funding model ĩno ĩrehetwo nĩgetha ĩke atĩa? Ĩkaband arutwo kũringana na ũhoti wao. Ũrĩa mũthĩni mũno wĩ band 1 akaneo nĩ thirikari gĩcunjĩ kĩa 95%, akarĩha oro 5 tu harĩ igana. Ũrĩa ũngĩ nake wĩna ũhoti akarĩha rĩha akarĩha tũbeca tũingaingĩ, kĩrĩa tũrĩa kĩrĩa kĩrĩa tũrarĩha kĩrarĩhwo nĩ household. Tondũ nyamũ ĩno ũrĩa ĩrathiĩ, kwĩna marĩhi maita matatũ. Harĩ na scholarship, icio nĩ mbeca cia thirikari mũrutwo atagetio rĩngĩ. Harĩ na rũni, icio nĩ mbeca mũrutwo arakomberwo nĩ Higher Education Loans Board, mbeca iria akarĩha rĩrĩa akona wĩra. Na gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩratigara gĩkarĩhwo nĩ household kana nĩ mũciari. Koguo yarehagwo nĩgetha mũndũ ũrĩa mũhatĩrĩrĩku biũ rĩ aneo ũteithio mũnene, ahane ona arathoma, ona aga mbeca ndakaga ndarĩ hĩndĩ agatiga gĩthomo. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho, tondũ no mũhaka tũkĩ admit kwĩna thĩna wa new funding model, na nĩguo maũndũ marĩa president arageria kwarĩrĩria hwaĩ hĩndĩ ĩrĩa ararĩ na nyamũ ĩyo aretaga town hall meeting na atongoria a arutwo a universities. Thĩna ũrĩa twĩ naguo, niĩ no njuge haha thĩna ti new funding model, thĩna nĩ means testing instrument. Ũhoro wa mũrutwo rĩ mũhinyĩrĩrĩku rĩ, ũkamũtwara bandi-inĩ kana harĩa ngurubu ĩrĩa ya andũ mena mbeca nyingĩ, tondũ wa information nayo ĩrĩa collectĩtwo. Na maũndũ nĩ maingĩ mũno twarĩtie, ona kũrĩ o kũndũ nyuma nyũmba ya mohoro ĩngĩ kĩroko, ona rĩu harĩ ĩngĩ ngũthiĩ, tondũ nĩ tũrabatara gwĩkĩra ũtheri ũyũ. Koguo rĩ, thĩna ũrokĩra kĩ? Means testing instrument. Mwana akaplacewo band ĩrĩa ĩtarĩ yo, wakorwo nĩ mũhinyĩrĩrĩku no agatwarwo band ya andũ mena mbeca. Nĩkĩ? Tondũ information ĩrĩa ĩrahũthĩka rĩ, ĩrakorwo information ĩrĩa ĩngĩ ĩneanĩtwo nĩ mwana, na ciana rĩmwe itiendaga ona cioneke nĩ thĩni. Koguo mwana ona no auge atĩ nĩ atongu na kwao mena thĩna biũ. Rĩu ĩyo yacoka yatuĩka nĩyo ĩrahũthĩrwo kũmũ place the means testing instrument, gũkarehe thĩna. Kaũndũ kangĩ na karĩ na bata mũno na no mũhaka tũkagwete haha nĩgetha athikĩrĩria maigue, nĩ tũgũkinyĩra at the committee level, application ici igekagwo, information igekagwo mwana arĩ cukuru, getha agateithĩrĩrio nĩ arutani ũhoro wa kũiyũria information ici, tondũ thĩna ũngĩ tũgĩte naguo nĩ maũndũ maya ma application ici rĩ, marathiĩ gwĩkĩrwo kũrĩa tũgwĩta ma cyber cafe-inĩ. Athiĩ gwĩka maũndũ macio rĩ, mũndũ wa cyber rĩngĩ ona nĩanogire ũrĩa kweyũrĩirie. Ndagĩtarĩ wa njohi rĩ, agoka njũnyũtũ nake nĩoka akarutwo marĩtwa ma ndagĩtarĩ wa njohi, agekĩra njũnyũtũ information ĩyo ĩngĩ yothe rĩ ĩgathiĩ na wa njohi rĩngĩ rĩ, ararĩhaga ararĩ kũrĩa tuge kũndũ ta Kabarak, nĩkuo ararĩhaga 250,000 tamu. Rĩu niĩ na ndĩrarĩ rĩngĩ day school, ndĩrarĩhaga 3000 na irarĩ ona thĩna. Rĩu information ĩyo ĩkahũthĩrwo ĩgatuĩka placed in the wrong band. Kĩrĩa kũrabatara ningĩ nĩ kĩndũ gĩgĩtwo sensitization, kana andũ kũbundithio, aciari na ciana mabundithio kũrĩa cukuru-inĩ ũhoro wa this model. Otherwise, tiga nĩ means testing instrument ĩna thĩna, model ĩno nĩ njega mũno, tondũ ya yarehetwo nĩkĩo ũrona president e passionate nayo. Yarehetwo nĩgetha gũtikanage mwana ona ũmwe wa Kenya ũgĩtwo university atuĩkage anga ndaneka kĩgerio, anga nĩ adropire tondũ mbeca iria arendwo arĩhe 20% under the old model nĩ ciagire, getha ũrĩa ũrabatara ũteithio mũnene akaneo ũteithio mũnene. Na mau nĩ maũndũ tũrĩũka twarie, twĩcirie kana nyamũ ĩno no ĩcascade kinya to secondary school. Wakorwo tũtigũtua secondary school ĩtuĩke free, tondũ tũbataire tuge thukuru citũ gĩthomo gĩkorwo gĩ gĩa tũhũ, thirikari, thukuru cia thirikari, bursary ciothe icokanĩrĩrio, ya MCA, ya MP, ya governor, ya woman rep, icokanĩrĩrio handũ ha kũneo ateti mathiage gũcineana na gũkũ, citwarwo macukuru-inĩ, ciana citũ ithomage gũtarĩ na marĩhi. Tondũ rĩu mathĩna maya nĩ marathiĩ magoka, no ĩyo nĩ debate tũrĩkĩgĩa nayo. Nĩ tũrĩaria ndeto. Koguo in conclusion, thĩna ti new funding model. New funding model nĩ rĩciria rĩega mũno. Thĩna nĩ implementation, and especially at the level ya means testing instrument, at the level of placing ciana to the right bands. Okay, thank you. Tũtikorwo gũthiĩ na mbere nĩ ndereti ingĩenda mũno tũthiĩ na mbere na kũmĩhutia, no mahinda nĩ mainĩkĩrĩria. Ndagĩtarĩ wa njohi, no ngũheire ndagĩka 1 nĩgetha Na no uge ngũkĩũkĩre ũhoro. Kamwe. Nĩ thengi mũno mũndũ ngũtwo maina wa kĩhumo, na ngĩũka gũtiriha njuge harĩ maũndũ senator ahutia ma bata mũno. Ũhoro wa bursaries, tuge bursary ciothe icio ciothe nĩ tũĩ nĩ marĩtwa maingĩ, cibatiĩ gũconsolidatwo ũrĩa Chief Justice aragwetire, na hau tũtigacoke na thutha, tondũ amenya kwanja Chief Justice agwetete ũcio nĩ mũndũ wĩ watho mũno. Senator witũ nĩ mũndũ wĩ watho na agakorwo na warimũ, koguo maũndũ macio nĩ mega. Tũcoke oroho tũrie arutani aitũ a secondary na tũrie atongoria a KUPPET mũigue mahoya maitũ. Ndĩ mwarimũ, senator witũ nĩ mwarimũ, tauga reke tunanĩre njũng'wa ũtukũ, tondũ tũtigwĩtuĩte itua mũthenya, nĩgetha ciana citũ cigakorwo cigĩthiĩ thukuru rũciũ. Njoke njuge tũtige gũkorwo tũgĩcerithĩria maũndũ maya, tondũ ciana cia thukuru cia private no irathiĩ na mbere gũthoma, ciana citũ ici ingĩ cia public gũtirĩ mwanda wa na wa mũgongo ciĩ mĩciĩ rĩ, nĩ tũraigua ruo mũno. Koguo rĩ, ona ndingiuga atĩ hena congratulations, tondũ ciana imwe nĩ ihingũrire kana iria ingĩ ciĩ mũciĩ. Ndĩmwĩre tũkwenda gĩthomo gitũ gĩkorwo kĩrĩ mũiganania, no ti ya kũrehe kĩrĩa disparities. Okay, thank you. No, senator, ndagĩka 1. Thengiũ bwana Kĩhumo. Niĩ no njarire rĩu cia Mũrang'a, tondũ twaria cia bũrũri, ndikiuge niĩ Mũrang'a, tondũ andũ a Mũrang'a nĩ mandũmire kũrĩ Senate. Niĩ no ndathiĩ na mbere gũthũkũmĩra kaũntĩ yakwa, na koguo no ngwenda njũrie governor na thirikari yake marore tũmaũndũ kũrĩa kwĩna kĩrĩro. Kũngĩkorwo thibitarĩ, kwĩna thibitarĩ kwĩna kĩrĩro, ndawa ti njiganu, citwarwo ndawa cia kũigana. Njoke njũrie governor, ndĩ o haha na nĩ ngoretwo ngĩmũthingata, nĩ tũkwenda arutani aitũ a kaũntĩ ya Mũrang'a A ECDE kana arutani a natharĩ mandĩkwo on permanent and pensionable basis, na mandĩkwo mũcara mwega, na macoke mandĩkwo maneagwo maheagwo mũcara kũringana na individual teacher qualification. Mũndũ wa ũrĩa wĩna degree akarĩhwo mũcara mũnena nene, ũrĩa wĩna diploma o ũguo na certificate. Tũtigatuĩke andũ othe mararĩhwo mbeca ciganaine na mena gĩthomo kana qualifications citiganĩte. Koguo kau no nyende kuga nĩ kaũndũ ndĩrathingata mũno, ndigĩrĩre kaunti itũ ya Murang'a nĩ yandĩka arutani a ECDE marĩ permanent and pensionable, and I'm repeating this, mandĩkwo mũcara mwega na individual teacher qualification cirorwo, nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ county gĩthomo kĩrĩa ĩroraga no kĩu devolved. Koguo mawĩra marĩa nĩ andũ Murang'a mandũmire ndĩrathiĩ na mbere kũmaruta, na nĩkĩo marona maũndũ magĩkwo nĩ thirikari ya county, tondũ nani ndĩmathũkũmĩire kũrĩa Nairobi na mũthemba hihi ndikwenda kuga ndũrĩ wathũkũmwo mbere ĩyo, no niĩ nĩ thũkũmĩte na nĩkĩo mawĩra mararutĩka. Koguo mona mawĩra mau makĩrutwo nĩ gavana, makamenyaga mũndũ ũrĩa ũthũkũmĩte indo icio nĩ Njũnyũ tũyũ mathurire arĩ senator, na koguo ona makũnyona ũkĩhingũrwo maũndũ-inĩ macio makamenyaga niĩ nĩ niĩ mũthũkũmi, arĩa nao nĩ aramati. Oho, thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Na Shaburaka, hena igoti rĩho ndiamenya nĩ rĩrĩkũ nĩ ndĩgwĩta nĩgetha tũrĩarie wega. Nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũtuĩria rĩratuĩka andũ matirĩ maybe marakĩiganĩra igana kwa igana, no nĩ ngũgwĩta tondũ kũu no mũciĩ na nawe akĩrĩ o mũciĩ, no rĩu ũkĩra mĩciĩ rĩu nginya gũkũ Nairobi mũthondeki wa mawatho. Thank you. Nĩ ndacokia ngatho nĩ mahinda macio na cia gĩthomo, no tũgũthiĩ na mbere na gũtenderia tũkĩmenye ndeto ĩno twagĩrĩirwo kũmĩtwara na njĩra ĩhana atĩa. Thank you, ndagĩtarĩ wa njohi, nĩ tondũ wa mahinda macio twakĩgĩa namo. Thank you. Riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki ũtukũ wa igua no wakinya ũmenye ndũrĩ watumwo Kenya na ndũkiugagwo ũhoro. Ndĩrenda gũkũnengera moko-inĩ ma mũmbi wa Chege nĩgetha atũthomere mohoro thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, tũkĩigue kana gũkĩrĩ na gaceneni ka wega igũrũ rĩgiĩ mathomo ma secondary, nĩ tondũ twaigua o toguo twakĩaria haha nĩ atĩ nĩ kũrakĩoneka kũrĩ ona ciũria cikĩrĩ ho, na tũrakĩhoka thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkĩheana communication ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha aciari makĩrekererie ciana matigakorwo mena njiriri ona atĩa. Tuonane rũciũ gwathera thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha. Ngai njega na mũrarie thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno na maritũ ũtwĩrĩre kũrĩa njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte nayo, nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Bangu ndio najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra. Gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda 9 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mĩtino ya mĩaki, ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu, Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona thire mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ.